George Aladwa akorirwo gwake muciĩ mwena wa Buruburu kuria hofanĩirio nĩ maabitha a borithi na gucoka kumukinya gĩikaro-inĩ kinene kia uthuthuria barabara-inĩ ya Kiambu niguo kũhũngwo mahũri igũrũ rĩa gwĩkũo kũnyita itemi ngahĩha iria irarĩ mwena wa Kĩbĩra. Aladwa nĩ acokire arekererio thutha wa gwathwo agĩkinya gĩikaro-inĩ kĩu muthenya wa mwambĩrĩrio. Kunyitwo gwa atongoria a mũng'ethanĩro nĩ gũtũmĩte atongoria amwe a ngwatanĩro ya NASA gũkĩrĩra thirikari makiuga ĩrĩ na muoroto wa kũmanyamaria. The harassment on members of parliament, both the National Assembly and the Senate, it is very unfortunate that we are at it again. Before the Jubilee government came into place, it was widely thought that maybe a younger people, maybe a digital or a .com would do a better job. But unfortunately, we have gone backwards to the dark days of KANU, the dark days of one-party state, and instead of making gains, we are moving backwards, and it's very unfortunate. Kũrũmĩrĩra kũnyitwo na kũrekererio ona ihenya gwa atongoria na faini ya mbeca nini, wakiri Kamau Maingĩ nĩ augĩte gĩkĩ nĩ kĩhĩnga harĩ kũhũrana na arĩa maragarara watho wa bũrũri. Angĩkorwo mũndũ wa murder case arekagio na bond itanyihĩire kaingĩ na kaingĩ milioni gũthiĩ na igũrũ ri, na cash bail itanyihĩire kuma ngiri ta 500 ri, nĩ tũkuona atĩ igoti rĩrĩ kana magoti maya mararekia andũ aya ateti matireka kĩndũ gĩtagwo proportionality, tondũ tugaga na gĩthũngũ atĩ mahĩtia marĩa weka na bond ĩrĩa ũraheo magũrũ gũkorwo proportional, tondũ ngiri 50 reke ngwĩre icio na ona wici wa kĩndũ ta house breaking mũndũ arekagĩrĩra makĩria bond teo kaingĩ na kaingĩ. Nĩ augĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra watho na gatiba ya bũrũri nĩ yarũmĩrĩrwo. Watho ũrĩa twĩnaguo especially katiba nĩ irauga clearly atĩ process ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo mũndũ eka mahĩtia. Koguo president tukuga atĩ akoretwo akirĩte atekũmenya ũrĩa areka. Nĩ gũkorwo nĩ president law binding, ndangĩenda kuna watho tondũ ndangĩgĩthiĩ kuga andũ mambie ikio detain andũ manyitwo kana mathi mahingĩrwo matageretio igoti-inĩ. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ no atuĩke farm a focus na development na guo nacio honge ici ingĩ ta ici makĩmũteithagia executive borithi na andũ arĩa angĩ makĩrĩ na department ta ministry ya interior na security nao marute wĩra wao to the letter. Kunyitwo na gũikio ngono gwa atongoria aya gũkĩte thutha wa amwe ao korwo manyitĩte itemi harĩ mĩhĩtwa ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa kũringana na thirikari nĩ mũgarũ na watho. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.